ngimwira ni ndona kindu akinjuria ki akinyonia uria uri mundu ekaga koguo ri mamu gutiri undu wamenyaga ona uriku au ndi amenyire tondu niokire akimenya ngimwira ngurire ri koguo nona riu ye ni tokoronire gakano kanini no menya bado gwecia ciari aya tene no bado no metigagira kwira ciana uhoro wa ma tondu ni gutiri undu akinjiraga riu no korwo na thaka biu kana no menya riu ingira nyumba kwambia gutema na nyimbo akambia gutema na nyimbo ukaigua ina kirwimbo kimwe kwanja riu ndirikanaga ni kwende ndaingirire nyumba ai akinyinira rona roro rwa tini rwau no akaga agasiro hingora twarie agathenge siro hingora twarie no mwenake mwire ndire na uru maundu makwa yaragiria ndumaine akariu ngekirira rwimbo ta rou akaina ni uthire watwikire wanjiruki wira waku no kwa ithia nyome jesi bafana maitu uima gukania umera gati we nduraigua gikuyu numa mwanyuraina ikore okwenda na ikare ore okwenda ni gwa kwira riu kaba kwa benya maisha ni baku igo wanjiruke wira waku no kurubithia jesi kire ai na ndi ugaingira na bedroom na ndikwaria Kavie gomete na diaria. No amenya no ratemwo. Eni ndakimenya riu ni ande marugarigo riu mamu niki ni ona nyuma shughuli nyingi nyuma skating gacoka nyumba kana riu gukorwo ati nyuma handu hangi ndacerero ndima. I think that the most important thing ni riri, you know, this is a discussion we are having with you. Muceri wona mundu ekonera thi skating ire, you know, mwaririe agirie ndukamugirie athie, but equip that person with the information. Tondu kuna kwina tumianake kwina iretu muhe information ni tondu at the end of the day ni mwana wa muiretu riwe no kainuka na ihu ti mwanake na ringire mundu rathi kuhara ni mwana wa miaka 10 kana miaka 12 na tikwira mundu ati maisha ni maku no ubati kumuone. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ogeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tinamba kukigacira thiini wa maundu maria mothe kuretwo gika na kundu kuria guothe kuretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni jitongo wa Karaja MC Mubui wa Mbare ya Marigo ranyamukire mweko imwe kumagia muka wa Stanley's Haven gura ni mweko ukoro kundu gitogwo Mukuyu Murang'a tauni andu etagwo Mukuyu guka kilomita nini tukuma thoko ya Mukuyu ni kuona kundu kuyo gikohuruke na family yaku na arata aku no ricera wone maundu maria mothe tukwiraga tukoragira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukoragira maundu maritu andu mako makida thiini wa uturo kwina andu angi moka kuitura guku kwina andu angi moka ukena guku kwina andu angi moka kuhonera guku ona kwina andu angi moka nigetha tumateithie kiu nikio gitumaga twitwo the Morio family, the only family with positive vibes guku twendaga ku encourage positivity tondu faith ni gwitikia Ngai ati rucio rwitu ni rwega gukira muthenya umuthi akunyita ogani thiini wa tabarita muthenya umuthi nigetha tikire gutu ni hamwe na ithie no naga ngurikene ndu metagwo Phone Press Kenya meho nigetha gutigira ati no upgrade thimu yaku kuma gikiro muthi na gikiro kiria kingi kana imagine ati ugithi wa Phone Press no utware thimu yaku no upgrade thimu yaku kuma gikiro kimwe thiini wa gikiro kiria kingi utware thimu yaku wongere kanyamo kanini no ngiro thimu ingi ugithi wa Phone Press no ugure thimu yothe urenda legit Diego Phone Press speaker cia bluetooth tablet cia ciana handu mwana waku gathakara tablet athie gwa Phone Press aheo tablet wa acoke kwina kindu gitagwo phone care thimu yaku igithuka either mouthpiece earpiece kana radar diagnosis wathi gwa Phone Press na kindu kigitagwo phone care nigetha gutigira ati thimu ciaku ni ikara wega ati no wathi gwa Phone Press solution yaku ya maundu mothe ni twikite ya gukorwo ikionekana. And finally aikome kambuni hau uguo no mwende gukorwo mugipartner na andu metagwo Phone Press wathi gwa Phone Press ni mugupartner hamwe nao nigetha kambuni yakwa na ruti yakuwa wira ma supply rothi munene metagwo Phone Press nigetha gutigira maundu mothe ni matuika magukoro makigacira hura thimu cia Phone Press nigetha utuike wa gukorwo ugikinya kuo na maundu mothe ni megutuika magukoro makigacira. Na mbere ya ngonyitire ugeni mugene twendake ni gagurikana the first Morio family tour ni mweri 29 30 and 31 turathi kundu gwitagwo Masai Mara na ngwenda kunyita ugeni we murori wa gwa Karaja MC TV ikono kwenda gwathie na ithu mweri 29 30 and 31 turathi imwe kwa imwe nginyagia kundu gwitagwo Masai Mara
Mara tukone nyamu cia mihiriga yothe ni wega tuthie tukone maundu maikara ku uguo norariyo ciringi 40,000 ni andu metagwo Mavo Safaris ni moko magitubangira safari no rikano ni kambuni ya gubangira safari kundu ngurani Mombasa Nairobi kundu kuria guothe Dubai kana nja ya bururi Mavo Safaris ni magubangira safari icio ciothe riu turathi kundu gwitagwo Masai Mara Mari 29, 30 and 31st. Kono kwenda gutu join warayo ciringi 40,000 hena hindeo ni transport accommodation kindu kiothe ukaria muthenya ucio maundu maku mothe ma inclusive fee ya kuingira kuria guthi kuona nyamu macio mothe ni inclusive tuikare ku thiku ici thatu tugacoke tu hamwe turi ithuothe kono kwenda ku join gutu join hura thimu 0718 wa Mr Ian wambie gubangwa wi mwana tugathi hamwe nao ciana ni ciringi 30,000 karibu sana. Thank you very much asante sana tugacokia ngatho cia manyamo ni tondu wa uria uthie nambe gutwana hamwe na ithui handi na mugeni wa njerera uhoro waku magwitaga atia Jane Muthoni Jane Muthoni Jane Muthoni kamuririte na Jane uinaga ni ro amuna na maitho asa no kariu nyimbo-ini na baby show uguo no ndi watungana nake ni ro woka Murang'a Murang'a kire kwa mucie tondu kwanyu ni ku mugairi wa tiri no thini gwagitwikire warami na ku itura witagwo Kamaguta I know the place ni wera gya tafarira citu muno ni tairi kuwendete Morio family shows andu makeiturura na karito ucio muri urenda gugutuo kuonia mwaki wei kaone ni kuonetie muno thank you very much ndukeithie murori haria menye ritwa riaku coke tugithia na mbere mwiroreri wa Ngugi wa Karanja kitagwo Jane Muthoni na tukire kwaria nake thank you karibu sana riu njuri atiriri waiga kwanyu ni ku specifically Kamaguta wakinya Kamaguta kuguthia na city na city 1 city 2 city 1 ni kuga atia city 1 ndio ndakorire gugwitwo uguo no gukinyite city 4 koguo ni nyumite city 1 no Kamaguta city 1 tu ya Itonga asa to itora uguo no tari mukwera goroko 1 roko 2 uguo ni kugu ni ma estate makoragwo kuu kana migunda no mecii andu ni tondu ngorete okiria andu migunda yao yani kuria andu makite no tigwaka yani kwao mucii okay riu njuri atiriri kuu ni kuo guciarirwo kuu ni kwa ciarirwo muciaritwo muri igana ciaritwo ri 5 wewe wa kaigana wa last second last riu ni uguthoma ni guthoma wathire primary itagwo atia Kiguru primary eku Kamaguta ni uguthoma na nginya class 8 na ndakinya class 8 ticemania na jamaa abore utaramba gutwarana na jamaa njuri atiriri njuri atiriri ni ukurikia class 8 ni ngurikia no ndarikirie na kiria ndarikirie tukigiana na mamu itu niki tondu mwambirie kugia na mamu wanyu ri twagianire na mamu itu nona hindi ya corona niki twambetu ni ukinyiti miaka 18 ni okay riu ri ni atia gwathie riu twa hindi no ya corona twahingicanaga muno na mamu I think ni hindi ya adolescence ya giaga fiu no igwa muri ni uhiuhire no kaigwa ni urenda mundu kaigwa ni uhiuhire fiu na ndungithirwo ndu ni haria mundu igwa he no rugari wa yani ndugutiri ndungirwo ikiriria muciari uguo niki murorania nake hindi ni kumuigua taramuigua ni ndiramuigua arafu ndiwe ndonira ngadi munene muno gukorwo ndi class 8 na ndiari munene yani kuringana na ko ndathomagira utiari na andu anene gwicira ri mwiri wakwa ari uguo ndi we wari munene ni ndonaga ndirio munene no na wacemanagia na mundu andu ako college akuria bado rio class 8 ukarigo arakwira ati ukarigo kai munene ati ukambia kwijithara uguo nona ukarigo kibati gukorwo ku riu mathi muragianira ki twagianaga tondu riu ndambirie kuika ati naona riu ndatwika ndina adolescence so hiyo time nilikuwa nasumbuliwa nacio riu ndangicemania na mwanake hindi adolescence ya mundu atia tatuire
mundu aiguaga ndurenda kwirwo ndurenda kuigwa muciari gutire mundu ungikwira yani we uraigwa wi top ni stage ikoragwo njuru muno by the way yo utangihota kwariria mwana waku akuigue nore riu mathi murorania kiriu tau niki arakwira mukaremanu riu ndambirie gukorwo na ndugu nona riu ndakorwo na ndugu nake ndarenda arafu ngiambia gutiraga thukuru tondu nona hindi no ya corona thukuru ni ciahingirwo riu nona hindi o niguo ngunyitana na mwanake na twambie ku date hindi o wi class ki 8 wina boyfriend ndina boyfriend 80 boyfriend kwari na miaka igana hindi wi class 8 ndari munini muno how old kwari 2020 maybe 14 years riu njuri atiriri riu mwanake mukurutana ku mwana wa miaka 14 ekuta boyfriend ku ndekite atiriri kwiri ndathiaga koigo twathiaga skate ndathiaga gibundithia skate uguo thiete ici cia barabara uguo thiete ngicererwo riu nona no nginya ndumire bike guthie mucii ngioya bike ikinginya Maragwa thibitari ya Maragwa ino Ruro arafu mwanake ucio akinjira kunginyia hau tondu mwanake ucio kiriekaga ni bado ni anyendaga tondu ni mundu ndamui toguo ndamwirire atiriri ndamuhurire thimu ngimuria wiko ndio menya ndari na kabatoni ngimuria wiko akinjira atiriri ndi Maragwa ukaundware mucii koguo riri okire ona riu nigethe bidi ajokie nginya hau Ruro ri andwarite akithia kingiriria njira ingi no tire tugeragira riu ni mwariti koretwo mwariti nake mbere iyo twaranagiria urata kawaida uguo tu na weciria atia Maragwa ona ti ucio yungi okay riu uyu ri ni mwanake uwi ni mwanake njui ukimwira hihi by the way ha Maragwa ndacererwo uko wapi by the way na ni wega mwirori umenye ka maguta na Maragwa town itiuranite is the same place so nona ngimwira atiriri ukaundware mucii ndi hana akiuka na ni mutwari wa bodaboda na bike nona na ni mundu twathomaga ndamui thukuru-ini koguo nona riria yaumire riu nona oire bike koguo riria tucacemania nake ngihe namba uguo na tukiambia kwaragia kugeithania uguo riu riria ndamwitire ngiririkana ndina namba yang'ania ndimuhurire ndimwire akangire ku Maragwa haha uguo kiria Kakoigo agutware nigetha nyinukie no riria no amenya ndiui tondu okorwo ni anyendaga na ndiamenyaga koguo ni riria njitire riria ndamwitire agiuka akingua ni ndarega story yake ndio urarega ki tondu arakwira atia haya nona njira ino ya kuinuka mucii anyingiririe njira riu koguo uria tungikorwo turamenya turathi Murang'a tauni tuikuruke Sagana unyigirie Sagana nguria niki twagere no na ni tutikuma tuthio akinjira atiriri ya sago ndatugere mucii ngimuria gwika atia akinjira atiriri urakimenya ngimuria ndiramenya andu ngimura we nyi ndirenda itheru riu winario riu twakinya hau uguo barari nona ni twaremanwo akinjira atiriri no krodo we tikirani no gucokiria ku Maragwa ngikimwira ni sawa nduzokie thie njoe nduthie ki tugicoka ngai no arega na tamu nani no ngucokie tondu riri ndigugucokia Jehova ngimwira njokie ona njokia niguo ndathire ngicemania na mwanake ucio wanguire ucio ni twanyitanire nake ucio ni mwaini ucio mwakwana nake ni tutioine ndamonaga bara tu tutioine no wamuonaga ndamuonaga ndamuonaga no ndiamui koguo riria twanyitanire nake we ni wathi kumwira ni urenda akukue ni ndamwira atiriri ngua ndoni ukundwara wina mbeca we hindi iyo ni hindi ndirahenereria tumundu ma ati hindi iyo ndirahenereria tumundu nona wina thimu koguo ni ukwaria nawe ukamwira ndukinjikie kina ugaikio koguo no akoraga baithi ndina mbeca koguo riu akinjira atiriri ngimuria ni ukungua ukundihia atia kundihia na njira 50 ngimwira sawa na ngiikarira ngithie koguo jamaa nona no ndinamenya nona na tugi kunoki ni gukwenda jamenya no ni ndikire agency iyo pero ndirikanaga akinginyia gititu no gititu ikauka maguta bado gititu akinginyia gititu akinjira atiriri ngimwira no ngutumire na thimu
akĩndũ nona ndamutumira akĩoya namba yakwa hau akiambia kuni text hau ndauma ũguo ambire kuni text kwanza rĩu anjĩtire babe kĩrĩu ũyũ rĩ anjĩta babe na nĩ andĩhia anjĩta babe ũrarĩhia ona nĩ ndĩ twamenyana rĩu anjĩta babe atĩa nona ngĩmũria atĩrĩrĩ ai ngĩmwĩra we wĩ sawa kweli ngĩmwĩra we ndikwa ndaitherũ rĩu nona ngĩthiĩ ũguo ndageraga Gĩtitũ harĩ na ndĩ mũrata wakwa marugaga bajia koguo ndagereire kũu na rĩu tũkĩinũkania nao rĩu nona nĩ ndakororate tondũ nona ndainũka tũtiraiguana na mamu rĩu tondũ mathi nĩ akũria uma kũwacererwo kũ tondũ rĩu nĩ akũrakara arabu nona rĩu amenya niĩ ndĩ mũndũ waingĩra nyũmba akira kwaria kana ngũthithiĩte bedroom yakwa ũguo rĩu ũguo nĩguo twatwaranire manake nĩ ambia kũnithumbũra biũ na thimũ biũ namenya hĩndĩ ĩyo do you have a father? You are single mom. Si single. Babangu alikufanga akuire 2012 hapo. Tene muno. Ndio akiri munini muno. Munini fio. Koguo rona turera turi wika. Mamu anyarutaga wira uriku? Mamu itori warutaga wira wa twahandaga meciri. Okay. Twahandaga meciri koguo rira tumaga thukuru twathiĩte mugunda. Oh, she's a hard working tondu menye niwe baba na niwe mami. Niwe mam. Riu ri nawe no ambiriria kichwa. Na ndambiriria kichwa koguo mama aikwa kwandete akaigua kũgũrũka mũno akarigwo kĩrĩgĩro gĩakwa na mwĩhoko wakwa rĩu ningĩ nĩ kĩmunyo hĩndĩ ĩyo sister ciaku nĩ marakwarĩria nona ndina sister ũmwe na ye kũringana na niĩ ndioĩ love ya sister tondũ aikaraga taũni tondũ we ũgĩciarwo nĩ mũgima nĩ mũgima arabu oirwo nĩ tata witũ agĩthiĩ gũikara nake koguo niĩ rĩrĩa ndamũĩ okaga gũcera maybe mahinga thukuru ũguo koguo niĩ ndioĩ love ya sister okaga ũguo tuka spend the holiday agacoka agathiĩ my brothers nimo my brothers uria first born ye rĩrĩa baba itũ akuire rĩ athire Kayole akoragwo Kayole athire kũgũrutaga wĩra nona rĩu twatigwo tũrĩ atatũ ũyũ nake ũyũ ũngĩ wa kerĩ athire gũikaraga gwa cũcũ rĩu we nĩwe mamu wanyu na gaka kanini rĩu nĩ niĩ nĩ ta first born by the way hĩndĩ ĩyo ndaikaraga tarĩ ni first born na gaka kanini rĩu ũyũ akũinũka nĩ ambia gũgwĩta mababe akĩnjĩta babe akĩngia biũ akĩngia we wetwo babe nĩ ũracokia nĩ kwanza ndamũignorage mũno arabu nona rĩu nĩ ndathiaga skating nona koguo rĩu rĩrĩa ndaoire namba skating ithe ti nyamũ ici cia gũtwarana gũguo rami-inĩ nĩ ũgekĩra kĩreni rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩruta nona arabu nona ndoya namba yake ndina namba yake koguo rĩrĩa ndenda kũinũka no we ngũmwĩta no amenya bado no ngũmũrĩha ũguo nĩguo akiri atĩ rĩu ũguo nĩguo twathiagire ũguo akĩnjĩra tũthi gwake ngĩtĩkĩra akwĩra mũthiĩ rĩ nĩ Sunday kana nĩ weekday kwarĩ weekdays nona rĩu niĩ nĩ ndĩrathiĩ ngacoka hĩndĩ nĩ mũmenyeranire nĩ mwambĩrĩirie story twambirie kũmenyerana tũtiaragia ũguo no nĩ twambirie kũmenyerana arabu ahũrĩra thimũ rĩu nĩ ndambia kuoya ngĩnjũraga ũhana atĩa ngamwĩra niĩ ndĩ mwega rĩu nĩ akwĩra rĩu uma gũskate rĩu nyuma gũskate ũguo akĩnjũria baithe ũthiaga gwĩka atĩa kũu ngĩmwĩra nĩathuri ũguo ngĩmwĩra tũkĩambia kwaragia ũguo rĩu akwĩra mũinũke rĩ ekwĩra mũinũke hwaĩ-inĩ kana kwarĩ ũtukũ thaa cigana kwarĩ kĩndũ ndiũĩ kwarĩ ka maybe themwe ko taretigĩra kũinũka wĩ mũcerere ndiretigĩra tondũ ona tũtiraiguana na mama na tũtiraranĩria rĩu no hĩndĩ ĩyo ngirĩte biũ ndakwĩra adolescence nĩ njũru mũno mũndũ nderagwo ũndũ na ti kwenda ikana ti kwenda tondũ rĩrĩa ũkora yani ũndũ ũcio kuma ũrigagwo rĩu nĩ atĩa ndeka you know there are mothers who are here kwĩna aciari me haha ũguo maratwĩrorera na rĩngĩ mena mwana wĩ adolescence ũngĩmatara atĩa niĩ ingĩmera mang'ang'ane biũ juu chini marie na mwana ũcio kana nĩgetha aigue tondũ ndĩkoragwo kwenda gwake ĩkoragwo nĩ time wĩkoraga we ũraigua wĩ igũrũ na ndũngĩrwo nĩ mũndũ arabu ũkonaga nĩ marakũhĩtĩria hĩndĩ ciothe na ũrona arabu mamu witũ ndagĩtĩte atĩ mũndũ nĩageretie hanini nĩ njũĩ nĩageretie harĩa ageririe no niĩ gũtirĩ hĩndĩ ndaumianĩrwo na aunties ta aunti wakwa agĩũka kũnjũria thĩna nĩkĩ ndirĩ ndona nginya mũndũ ũgoka kũnjũria nĩkĩ thĩna
kiria mamu kiria ndo kiria ngiekire kinene ni gutwara wa borithi wa mbio tandikwo eni na haro mwaki muno but the haro tio solution tio solution by the way ndukana hore mwana ati tondu ati ni urenda aigue kana undu ucio atige gwika tio solution tondu uguo niguo gukoro kichongu muna ni agukumena by the way we watwaritwo borithi ndanatwarwo borithi ndirikana kwanja ndari kirathi gia Kithweri ngirwo Jane murata wakwa agioka kunjita kinjira Jane mamu wanyu e office ni aragwita ni uretwo ni Miss Bolo ngithie ngirigwo niki ni ndiamenyaga undu nona ngikora mamu hau ni aria na mwarimu riu nenda tume nake noguo niguo twaumire nona ndatiga kirathi njuri ati mamu wanyu agwita agutware ku ndarakwira ukimuma thutha ni ngimuma ngikiuga he okorwo ni undu ungi ni ndiwe ni atia nona ni ndieciragiria undu ta ucio tondu ndirikanaga atiriri ndirikanaga ndetirwo tugithie ni ndonire gacira twaingira gwa borithi no kiima thutha tondu kina thina wina guo ri ukiingira borithi ni ndireciriria undu ona riu tukiingira gwa borithi ndakwira ndairwo koma ni borithi ndakomirio iguru wa kiria wa metha ndakwira ndatandikirwo no borithi no minyora ni mundu mekari mutumia mundu rome no nona riu agukuguthana muti uyu mutungu mahuranaga naguo ndakwira ni ona ni urerwo niki kiratuma uhurwo ngerwo ndigane na boyfriend kai mamu amenyire wina boyfriend ni asa ona riu ona ti ucio ni ungi ndekite atiriri ndekite nona murata uyu woka kunjita kirathi kazini yake agiuka oka kumacerera aumite na Ikuru agiuka guikaraga kuu athomere ambie kuthoma kuu ambie ku join form 1 kuu riu nona riu ni tukiambia kunyitaganaga no cio ni turaria ngani arambia kunjiranga ki uguo no ucio tutiekite nake undu na gutiri undu twekite koguo ni ndariga gwa atiriri riu ndahurirwo ki nona so you know as a parent what we are discussing here twiga atiriri even the mwana ucio no wa miaka 12 miaka 13 they are dating juu tondu nona ni kwanza ni ndabirie kuona period yakwa tene few wina miaka igana ndina miaka I think 11 so you know turiga atiri mwana ucio uri urona ringite mwana we uramukua ta mwana ringite 10 years kana 11 years kana na miaka 12 uramukua ta mwana no ni aradate mwana ucio kwanza riu ni mundu mukima tondu nona wambia kuona mweri ni uguo no ni ndabirie kuona mweri na ngambia kuruta nyondo tene muno ni ndabirie maundu makwa mothe tene wewe wa tene we mundu wa tene ndambia hau nona mamu ndamenyaga undu ni amenyaga ni ndireka tondu ni anguragira pads no amenya riu ndarona kari undu munene so ndatikiri you know uria mucire tikataibuka mana riu ri tha ici no wagimara riu no wagimara no wambia kuona period ciaku riu menye tha ici no conceive no wagina chance ya gutwara uguo ona ndarona kari tondu ni riria ndonire period yakwa ndathire gwi kazini yakwa ngimwira ni ndona kindu akinjuria ki akinyonia uria uri mundu ekaga koguo riu mamu gutiri undu wamenyaga ona uriku ni amenyire tondu niokire akimenya ngimwira ngurire ri koguo nona riu ye ni tokoronire gakano kanini no amenya bado gwi aciari aya tene no bado no metigagira kwira ciana uhoro wa ma tondu ni gutiri undu akinjiraga riu no korwo na thaka biu kana no amenya riu ingira nyumba kwambia gutema na nyimbo akambia gutema na nyimbo ukaigua ina kirwimbo kimwe kwanja riu ndirikanaga ni kwende ndaingirire nyumba akinyinira nona roro rwa twini rwau no akaga agasiro hingora twarie agathenge siro hingora twarie no mwenake mwire ndire na uru maundu makwa yaragiria nduma-ini riu ngekirira rwimbo ta rou akaina ni guthire watwikire wanjiruki wira waku no kwa ithia nyome jesi baba maitu uima gukania umeraga ti we nduraigua gikuyu no mamu anyuraina ikore ukwenda na ikare ore ukwenda ni gwa kwira riu kaba kwa menya maisha ni baku Igo wanjiruki wira waku no kurubithia jesi kiria i na riu ngaingira na bedroom na ndikwaria kathie ngomete na ndiaria no amenya no uratemwo ni
ndakimenya riu ni andema riu ngarigo riu mamu niki ni ona nyuma shughuli nyingi nyuma o skating ngacoka nyumba kana riu gukorwo ati nyuma handu hangi ndacererwo ndima. I think that the most important thing ni riri, you know, this is a discussion we are having with you. Muceri wona mundu aikone athie skating ire, you know, mwaririe agirie ndukamugirie athie, but equip that person with the information. Tondu kuna kwina tumianake kwina iretu muhe information tondu at the end of the day aikone ni mwana wa muiretu we no ukainuka na ihu ti mwanake na ringire mundu rathi kuhara ni mwana wa miaka 10 kana miaka 12 na tikwira mundu ati maisha ni maku no ubati kumuonereria tondu nona riu we ni uka kwika ati baadaye urigagwo kariki utariirio uterirwo uguo eni riu riu ugicoka riu mwanake wa ukua ri ne gugwita akwire akwira ati tuthie na menye twathire na force tondu ni wamenya nie ndiendaga niki wa mbere ndi kwende akwira thini wetikirire nindetikirire ndari nduthi iguru arafu nona riu twagera njira ungi muri atirira ati tuthi gwakwa uguo tu by force nona riu tugithie tondu bado nie ndiamwendete no but he's a friend but nona no ndiraigua kana no ngikigerie uguo tu na riu tugithie riu twathie tukingira nyumba kwao kwari na kianda na gwake kwari iguru although ndiamenya kana ni gwake ndauga ni kwa brother yake ari mwanake munini no bado nionekanaga ni yakite nyakite nyumba okay nyumba ya musigana ithatu ucio ni mundu wageretie anyumba gathaka riu ngirira ngiuga guku kari kwa brother akandehe kwa brother yake to ndierigagirira uguo ugithie riu akwira mwathi gwika atia thacio ni ndakinyita hau namia ni ndakimenya menyete tu maundu riu namia ndamenyaga obvious tokorwo ari ndono ndaugite ndikwika ati ndigwika uguo ndukumune kindu ndikumuhe no riu uguo ekiri ati bai ni tuthie kahora tiga gutengera riu tuthie kahora riu ni mwaingira kuu ni twaingira nyumba ni ukuheo cai asa utire kindu mundu akuheo namia ndararuga arathi kuria kwa mamu wao nduthi neiga haria kando nduthi neiga kando muingira nyumba na we no we ureigiria no ndaingira ona na ndunathie kibatithio haya na uma skating na nyuma skating ukiingira wari na mubuto skating ndithiagwo na nguo gikorwo we ndui dress uguthi na mubuto riu ri waingira ri riu ni mukwaria kaundu nie ndiaragia na tutiaririe anjirire guku ni kwa mucie no wanjiri hindi we ku hau muikarite giti kibwe ni ndakaingira riu uguo ikingira riu to ndigite-ini ri tugo kugomia hau giti-ini mugukicana ndari mu romantic ndari mu romantic ona uria njui ndari mu riu ni wi maundu maingi ngai mwana twarerera kanitha-ini tugithia kirira aigirirwo boko aihuria na roho mutheru ndambia kwambukira riu ndio maundu mangi njira ria wondirio ndingirwo athi kwiyethera njira ingi riu njuri atiriri ona turu skating mundu ni athiginaga ri ndugwithamba no amenya riu ya ndoyo uguo ndi na nakia guku ndimenyaga thina wa ti othe atheru ngienda gukuria atiriri kuria mundu uma ni arenda kumenya ati ariki uria areka gwika yani mwehere no atuganitira mundu ungi hindi mbere iyo ndatuganite nake na no ndaikarite muno kamwiri riu njonanite no cio kai Jehova mwathani kumoro kiambiriria eni he was not the first person ahead of 14 years niko 14 tondu ritara kuria mbere kurira mundu mwari how many years no na 2020 iyo ni ndonanite na mundu me December 22 tukirugia mwaka mwarutana na twambiriria ucio wa mbere no ucio kwari launching kanitha-ini uria ndathomagira gicagi wi muhonoku hindi iyo ndari muhonoku ni no kumbura Jesu ni mwathani muno no kaihurio na roho muno kegwikire gako uguo no kaihurio na roho muno riu tonanira launching iyo no mia riu ndona to hips ne taumira kona muiretu na nyondo niyo ndirakwira riu nona iretu uguo mundu aguro agi ihenya acio ni iretu maundu mao mathiaga ihenya muno na ungia kufacirira muno mundu ni oraga riu nona riu ndacemania na mwanake launching iyo
na maundu ma happenire so fast. How? Niona ndiamenyire ora gwa. For the sake of the people that manaturora rĩngĩ mũciari ũngĩenda, you know, the conversation yetu ĩno hana ya gũteithĩrĩria mũciari nĩgetha athome. Tarĩu what happened? Twaria na mwanake ũcio ithi ndiakwĩra ndarĩ na gathimu rĩu nona twaria na mwanake ũcio rauchini tukiambia mwanake ũyũ nĩ mũhonoku ni hata sijui ndiramenya tondũ nona tuonanire nake mokĩte ndiũĩ nĩ kuma kũ magĩũka I think maumĩte Maragwa magĩũka moka tukimenyana nake kaguta ndarĩ dancer niĩ ndarĩ dancer rĩu koguo anyona ũguo tukiambia kwarangia ũrĩa ũndũ maiguanaga ũguo andũ he ũndũ magucanagĩrĩria ũguo nĩguo twaririe na akihe namba na tukiaria na nona the following day ndidikanaga kwari mandi ngithie Maragwa tugicemania nake na akinyonia kuria tuguthie baithe twathire ndio kwari na maembe twathire tukiria maembe kuu kuria twathire tugithie kuria maembe kuu na tukirara kuu riu hindio niguo Maragwa ona huko Maragwa ndiwi ni kuu nona mundu muratongania nake ira ni wathi the following day na ndiamenyaga ona ndiwi ndeciragia atia riu hindio niyo yari fast mundu ucio ri na ndumuwi we ndimoe andu ni mariskagi muno tondu ni ndiamumenyaga undu na riu weri wina 13 years ndi 13 years na weri mugukoma kuu ku gukoma kwe ndiwe ari o tondu hari na mumu mwaraire kuu mamu anyu ni oi kuri uri mamu ndoi no amenya riu ndainuka muthenya ungi no ni numa maundu ni ma happen ni ndakoma no ndamwiraga ni ndikikoma tondu no ni kuhiteria mamu na kwari kiria kwari riri Jehova ona kwari muthenya koguo ni ndathi gucera muthenya njuri atiriri riu ri ucio niwe ukuruguria ndau rugo niguo ya happenile na ndiri ya happenile ngirona ni ndaikaririe uguo hindio ni mahuthirie CD wapi niona ndiramaka kana ni ngugi ni ndioi kana ndwari na information ndari na wana ucio tondu ndari o kimwana 13 years ndiamenyaga riu ri njuri ri wainuka muthenya uyu ungi werie mamu anyu wa muri wariku 13 years alafu nona riu ndainuka bado ndaiguaga mami riu ndaigua ruo tondu gwitagwo guturwo no niguo gwitagwo tondu na nginuka ngikarira nduthi ndaigua ruo koguo na ndathie bado ndathia ndiragucia maguru koguo ona mundu angiarorire ni angianoticire kaundu mamu anyu ni amenyire ndioi kana ni amenyire ko ni amenyire no ndioi did you get a chance ya ku explain kuma this is what I'm going through kwe mam ni umenye riu ndiaragia nake tondu nake ndanjuragia umenye mamu anyu umenye tiriri muciari ri umenye me I understand your mother I understand your mom tondu nuna muciari handu akinya ukona mwana uyu ni gitaigua uyu taraigua giki ni gitaigua uki ni wanjiru kihi na kerere you know aka back off tondu menya tiriri mundu angikoro kiaragiria mwana ni una ndaraigua ri hena mundu na mundu ukaribu mundu ni mukora ukona sawe asa ona kone ukwarire ndakora kukwariria gwake ni haro borithi na borithi maborithi riu andwarire baithe ni andu arangite borithi no riu ndakwira ni ndahurirwo riu njuri atiriri riu ri muthenya ucio ndu akigiire ihu ni ndiagire ihu na nona kuma hindi riu ndionanire na mundu ngiikara uguo ni wikari hindi nene ndamenya gutiri undu ndaenjoyire na ndaiguire ruo muno koguo riu ngiona ti wega riu ni wacoka ni watungana na uyu ndacoka riu ndatungana na uyu no uyu no waiguire wega muthenya ucio bado ndiguire wega tondu no amenya riu ni igikwira atia nguri atiriri na sometimes no uragio ungigathie ku nyumba ri na mubuto wa skating ni ura wi munyitu muharurukie ri kana kurutwa warutirwo ndauge kuruta uhoreire asa ndirikanaga ni twagianaga tondu ni ndamwiraga atiriri tiga ni ndireigua thaici ndaigua ndi muno arafu nona tutimenyanite ni ndamwiraga koguo ndamwiraga tutimenyanite muno no ndekuigua no ndarenda kuigua tondu nona hakiri ciake cionirie niho arenda ni kwarenda koguo riu ndiari nyamu ati njega uguo ati ni kindu kiega tondu nona ni kugiana mugianire then ni mugukomania iyo time tugakomanirie na ngimwira atumire CD
Nĩetĩkĩrire. Nĩetĩkĩrire tondũ ndamwĩrire niĩ ndikũĩ. Kuo no mwanake tondũ cindira kĩigĩte oro kũu nyũmba. Nĩ mwanake ti to ũguo. Nĩ mũndũ wa tharo. To ũguo nake. Rĩu rĩ gũgũcoka kũnyitanĩre kũ? Rĩu mwanake ũcio nĩtwatwaranagire nake. Rĩu nĩwamenya ũndũ ũngĩ rĩu? Ndamenya ũndũ ũngĩ. Arabu nona rĩu wĩna 14 years? Saizo niko 14. 14 years. Jehova. Na koguo rĩu nona nĩtwambia. Nĩmwendana rĩu? I think wendo wokire ukahora. Niĩ ndiamwendire hau atĩ o ũguo. No tondũ mwakĩambia kuonana kĩmwĩrĩ then the intimacy nĩ gũthiĩ ĩkũrĩte. Nĩgũkũrĩte o gũkũrĩte. Nĩ mwaka ũrĩkũ ĩndĩ nĩmũcokire thukuru? Sasa nĩtwacoka thukuru 2021. Rĩu koguo we ona wĩ class 8 no ũrakena? No ndĩrakena mũno kwanja. Mũno. Jehova Ngai. You know some things are not funny. They are funny, they are not funny because this is what most of the families they are going through. Na you know ũrona mwana waku ikarĩte gũgĩcie nĩ wa class 8. Aĩkorwo nĩ wa class 8 wa form 1 kana form 2 kana form 3 kana form 4. We need to equip our children with information. Mabati kwarĩrio. Arabu no unaona rĩu mwanake muonaga nake wĩ class 8 muonana. Rĩu icende ici mũgĩthoma nĩ ciamenya we nĩ ũkenaga? Niĩ ndarĩ mũndũ innocent mũno. Na ndũngĩ expectire anything atĩ ndĩreka mũno. Na nĩ tũgũ ndathicoka kwĩ ciana iria ingĩ ndigũgĩtua tao. Nĩ ũgũthaka nao? Ĩni. Na thakara nyina. Mũraruga nginya mbanya? Ĩni ngũthaka biũ wega biũ na tũhũre njocia. Na hĩndĩ ĩyo weekend ũraire kĩrĩa? Hĩndĩ ona nĩ ngũra nginya mũciĩ ngathi wiki ĩmwe kwa mwanake. Ĩni. Rĩu ndikaiguire rĩu wendo anga nĩ ta ũndũ ũcio watuĩka kĩrĩa. Na wĩ 8? Rĩu njũria atĩrĩrĩ. Rĩu ona ndamba kwambia gũthiĩ thukuru tondũ nona rĩu ndĩronekana mũciĩ ngathi ngakoma na mamu nĩtamenyerire rĩu. Kũmenyera kĩ? Kwaga gũka. Rĩu mamu wanyu nĩamenye nĩ mũkora rĩu. Nĩ give up, nĩ akua ngoro. Nĩ mũkora rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu no njetereire kĩ? No wetereire Ngai. Nĩ arakwĩra nĩ kũrĩ ihu rĩgĩagwo? Njĩra kweli niĩ ndiajikana. To nakorwo nĩ akwĩraga rĩ ndwa pay attention. Niĩ ndigwĩcia nĩ anjĩraga ndikũririkana. Rĩu njũria atĩrĩrĩ mwana wa class 8 rĩ ũroima ũgathiĩ ũgakoma na ũgacoka ũgoka the following day? Gũthiĩ ndigũka ũcio na ndangĩtĩkĩra rĩu njũke mũthenya ũyũ ũngĩ. Wakenda njikare kũu nyũmba. Koguo rĩu ona ngĩthiĩ wĩra rĩ ndagũtiga hingĩra. Nĩ kwanũrana? Agũthiĩ athia wĩra agacoka nyũmba. Na ũtukũ wa gũgĩũka. Ũguo by the nĩguo twambirie ũguo tũkĩambia kũmenyana na biũ. Tukĩambia kwa kũhithaga. Nginya mamu rĩu akĩrwo ngania waku nĩtũmwona na ng'ania. Aciari a mwanake nĩ moĩ wĩ kũu? Acio ona matiramenya. By the way ona niĩ tondũ ndaikarĩte kũu na ndionire mamu wao. Ndionaga mamu wao na ndiamenyete mamu wao. Nĩ warugaga kũu? Tũkũruga sometimes agũka hwaĩ-inĩ tũruge. Na we mũthenya watinda ũgĩka atĩa kũu? Kama gũikara. Ũmwetereire? Kana rĩu no kwĩna na TV nĩ gũikara ngĩwatch ka TV ũguo. Kana rĩu ngamweterera ũguo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu yakinya no nĩ Friday akandekereria. Ũkũrekereria kũ? Nyinũke thiĩ ngamwĩra iwe nawe acare kinyambe nyinũke. Mamu nĩ aramenya nĩ arigwo kũrĩa niĩ ndĩ. Ũkainũka? Rĩu niĩ nĩ ngũinũka. Wainũka gũthiĩ kwĩra mathĩ uma kũ? Ngire ũguo ki. Nĩ ũkũri kũrĩa rĩ? Wanjũririe no nĩngũkira mamu ngwĩcia nĩanogete. Kaĩ nĩakinyĩte mũtumia ũcio nĩakinyĩte akoya moko igũrũ akaiga cigana nĩ cigana. O ũrĩa gwagĩthiĩ. Ũrĩa gwagĩthiĩ gũthiĩ ona nĩ Ngai nĩakĩgĩte ndiaumire ngĩte ihu hĩndĩ ĩyo. Kaĩ. Rĩu njũria atĩrĩrĩ. You can imagine atĩrĩrĩ rĩu thaa ici you can imagine mũtumia ũcio maũndũ marĩa ageragĩra. Ageragĩra maũndũ moru mũno na nĩ njũĩ ndamugeragĩra tondũ na kwĩ hĩndĩ ndamũikarĩire thĩ ngĩmwĩra mama nĩ sorry mũno nĩ ũrĩa njĩkaga nĩ gwĩkora ndĩkoraga nditikwenda nyendaga nĩ ndamũikarĩire thĩ ngĩmwĩra. Ũrĩa class 8? Rĩu ndĩ hakuhĩ gwĩka kĩgeranio tondũ kĩgeranio gĩekagwo mweri March. Tondũ nona 2020 andũ matinathoma koguo nona kĩgeranio gĩakĩrio rĩu abatiĩ gũkorwo atĩ noko nĩ kawaida rĩ tũngĩakorirwo tũkĩjoin form 1. Ona rĩu no twakaga kĩgeranio March. Hakuhĩ gwĩka kĩgeranio ngĩona aca we.
Hindi ni uthire kwa mwanake uria biu nä tä ndä rathiä rä u biå nä ta ndä hana ta kå hika ta ndä renda kå hika kå u kana nä å hikite tondå rä kå rå ragä thiä wiki ä mwe ågakä hika rä gacoka nyå mba nona no mamwe ndå matiakä menyaga rä u kaä no mwanake å yå nä akinyä tie mä aka 18 ni nä mwanake må nene agä batiä gå thitangä ona kä ndå gä tagwo child abuse arä na nä 21 rä u ndiä tå ti å ndå twamenyaga hä ndä ä yo na gå tirä å ndå twonaga yani no kå hä ndä atå manä irwo ngwä cira mamu amenya rä kå hä ndä atå manä irwo atå mä irwo nä athuri aya a kä ama akä tå mana kwä mamu wao bagä tå mana kwä mamu wao makä mwä ra okanie mwanake waku nä araonekana na mwä tu ng'ania na ng'ania nona rä u kä rä a mwanake å cio akä njå rä atä rä rä nake mamu wanyu aramenyire karatå manire gwitå ngä må rä ona inyuä akee kå menyana nä kä tondå rä ngå ria atä rä kå u rathiä wiki å gaikara wiki ng'ima mamu wanyu areciria wä kå na ndå rainå ka kå u gwake rä u nona mamu ndaramenya rä ndakwaga kå menya ndamwä ndagiaga kå menya nokorwo ndakinyona gå kwanyona rä akenjä ra rä u mamu wanga nginya mage mamu wao atä nä o matå magwo mandore nyå mba hä ndä ä yo nä må nyaka ndiarä kuo ndä gwitå nä ndacoka njoke thukuru rä u nona thukuru ndä rathiĩ na nona kä geranio kä hakuhä na wä må ciari å rä a mwarimå arararaäkera nawe noguo ararara å gä kena noguo ndä rakena rä u njå atä rä rä nä å kå rä kia nä ndarä kirie tondå niä hakwa ndioä kå rega atä thukuru ndiaugä te atä nä ngå rega thukuru tondå no ndaugaga no gå thoma baithe ona tå gä ka kä ndaugaga niä nda results umä rä kwenda gå thiä ngä nda secondary nä guo ndaugaga koguo niä hakwa å horo wa kå rega thukuru ndumanä two atä na å ndå tondå nä ndä reka å ndå na å ndå agakä primary nä o yamboaga rä u nä wekire kä gerio ndekire kä geranio na ngä rä kia tondå kä arä gä a thikå ithatå å guo ndarä kirie ndarä kwa mwanake å kä rä kia må thenya å cio ndekire atä rä rä arä na thimå yakwa aikarire nayo ngä ka kä geranio ngä mwä ra ke thimå ä no nyambe ndä kia gwä ka kä geranio agäikara nayo ona ikaranga guo nayo rä na niä ngä rä kia kä geranio koguo rä u ndarä kia kä geranio ndärenda thimå baithe twathire na bratha akwa må nini tå gä kora ndarä kuo tå kiuga tå gä coke må ciä tondå twatå mä two nduka rä u tå kiuga atä rä rä tå tigä gä re thimå to ti haraihu tå kiuga tå hiå he na tå gä thiä ona twathiä tå gä kora ndarä kuo na tå gä cokoroka å guo twacokoroka nä kuo twacemanagia nake bara anyona rä akä ra bratha akwa akä njä ra no mä nä gå tuku må no mamu nä njä ararigwo tratwara capa kä njä ra niä rekithiaga ndwarage capa nayo gä re thimå tondå å yå twacemania nake ire thimå ä nyå mba na tå gä ikarä ra nduthi na tå gä thiä twathiä rä rä u ndakwambia atä rä u twathiä ambirie kå njå ria atä rä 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 u no wä tä kä ra kå hikä ra ngä må ria atä rä kä rigwo atä rä rä ngai rä u maä kå hikana niä ndä renda gå thoma rä u gå kanä atä akä njä ra atä rä rä ma no nyende tå thondeke future nawe no nyende å thiarä twana kä å guo kä mwä ra he å cio ndå nä å ndå må ritå må no nona rä u nä guo akä rega thiä ngä mwä ra niä he thimå yakwa nyinå ke na gå nyinå kie tondå nona rä u nä ndacererwo na gå kå na mamu ndarenda maå ndå macio tha ici na ningä mamu nä ndirenda kå må hä tä ria tha ici nä tå raririe nake ndikwenda kå må hä tä ria akä njä ra atä rä rä ayaca atä tiga gå thiä må thä nä gathi rå cio tha ici nä gå tuku ndingä hota kå rumia nduthi ici mami nä akå njå ria arä mamas boy mami nä akå njå ria kå rä a ndathiä kä ngä mwä ra atä rä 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 u tå gwä ka atä rä u arabu arä wa kå njä ra å ndå ngakira ngakä mwä ra nä sawa nona rä u akä njä ra ngä mwä ra nä sawa basi nä å gå rå kaga må ndå å yå maå ndå mothe ekorwo rerwo atä å rorio no kuga ndamwendete må no baithe nä ndakinyä re handå ngä mwenda biå ngä gå rå ka onaniä ngä mwenda ndä ramona nowe tu ndingä ko maita muonete nä å rathiä nginya kå mwetha ndakä iguaga nowe tu må citärä nä okaga kå njata tondå niä ngå kä må rutagwo nae wä ra no å ka gå kå hå rä ra thimå nä agå ka akinya handå fulani hau gaitå area kanjä ra ngora hana å gagä thiä ngathi ga spend 1 hour ngacoka nyoko nä gå coka ngå coka tondå rä u twaria na mamure nä ndageragia kå mwavoid å rä a itangä thiä rä u nona rä u ndarä kä ageranio nä guo ndagä thire ndathi kå gä ra thimå rä u nä må thenya å cio nä wararire
Nĩ ndakomire ndaikarire ona rĩu hĩndĩ ona ndakũhitha tondũ ndirikanaga rĩu nĩerire mamu wao kwĩna mũndũ nyũmba ngĩthiĩ ngĩreherwo irio tondũ ndetigagĩra gũikũrũka kwao. Kai. Amwĩra wĩ ũ? Rĩu amwĩra kwĩna mũirĩtu nyũmba ndamwĩrire story nyingĩ mũno tondũ niĩ nĩguo nderagwo. Nĩ wareheirwo irio? Ĩĩ ndatwarirwo irio arabu ngĩtũmanĩrwo thiĩ kũu. Kũ? Ngĩikũrũka kwao. Ũgĩikũrũka? Ngĩkora mamu wao hau ndiũĩ nĩ atekaga arabu kwĩna twana tũngĩ kwa twa sister yake. Ngĩmakora hau. Tũkĩaragia akĩnjĩra we nĩwe njĩrirwo wĩ nyũmba. Mimi ndĩrakĩrigwo mũirĩtu ndĩrakĩrwo ekuo rĩ. We nĩ akũĩ mamu wao? Ndajũĩ ona niĩ itakĩrĩ ndamona ona niĩ. Na tondũ ndatũra thiĩte. Tondũ nĩ distance na kwanyu? Kwao nĩ distance. Gwitũ nĩ distance no thũ mamu aumĩte kũu kwa gwitũ na kũu gwitũ. We nĩ arakũmenya mamu wao? Rĩu ndamwĩrathagĩra nyumĩte kwa kiwao nĩ njũĩ kũu. Nĩ wamwĩrire weka kĩgeranio? Nĩ ndamwĩra ndarĩkia kĩgeranio rĩu ndingĩetereire result. Ũreterera wĩ gũkũ? Ĩni niĩ itakĩrĩ na macira makwa ma gũthiĩ thukuru itakĩrĩ matakĩrĩ maroka atĩ kũhinga gũthiĩ thukuru. Rĩu ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Gũikaranga kũu nĩ ndaikarangire ta mĩeri igana twaikarangire ta mĩeri 3. Kũu. Nĩ ũhikire rĩu? Nĩ ndahanire ta ndahika rĩu. Mamu wanyu nĩ wahika? No matirĩ maratũmana nguo tondũ mamu wao nĩ aririe na mamu aririe na mamu arĩrĩ akĩaria na mamu witũ akĩhũra thimũ akiuga mũirĩtu waku mũtiatinda mũkĩmũcaria ko egũkũ. Rĩu akiuga no tũgũtũmana kĩndũ rĩu magũtũmana. Rĩu nĩ wahika? Na rĩu ndahika. Nĩ kũhika kũu nĩ kũhika? Nĩ kũhika tukiuge ũguo nĩ kũhika. Ĩni na ngĩona ndĩ sawa rĩu. Arabu ndona ũguo tatarana na mamu rĩu ndona ndiendete mũciĩ. Na gũkũ kwĩna thayũ? Na gũkũ kwĩna thayũ. Ũrarĩa kĩrĩa ũrenda? Nĩ ndakinya kũu na nĩ ndatũngwo nĩ arĩ mwega tondũ nĩ twaragia nake tũkaiguana mamu wao nĩ akĩndũnga wega. Rĩu kũu nĩkuo ndĩrona kwĩna thayũ. By the way ona ngĩũrĩra kwĩ mwanake ũyũ ngakiuga nĩ kũgeria na mwanake ũyũ rĩ ndonete nĩ mwega nĩ tũrahotana nake tondũ mamu kũrĩa no inegene kĩ. So another red flag ya mũciari nĩ atĩ sometimes rĩrĩa waga gũtuĩka mũrata kwĩ mwana waku hena mũndũ ũngĩatũngana nake akamũtuĩkĩra mũrata na mũndũ ũcio no athũkie mwana ũcio. No agũthũkie biũ. Tondũ rĩu we watekirwo advantage nĩ kuona mũrata ũragũthikĩrĩria. Rĩu tondũ nĩ arathikĩrĩria na ngona rĩu ũyũ rĩ nĩ arahe thayũ at least nona tũtirĩ rĩu ũngĩ. Na nĩ ndagĩthiĩ kwao koguo ndendire kwao biũ ndathiĩ. Rĩu ngĩikara kũu nĩ ta gwitũ ngĩkwenda biũ. Rĩu nginya mathainĩ rĩu nĩ mũronana kũu? We tũraria biũ twarĩ arata biũ twario no ndĩramũteithateithia ũguo tũgĩtuĩka arata biũ. Rĩu nginya magabanga ũrĩa magũtũma nguo. Gwacokire gũgĩthiĩ atĩa? Gwacokire gũgĩthiĩ atĩrĩrĩ tondũ nona rĩu ndĩrĩ o mũnini. Rĩu nĩ ũkĩhikanire rĩu thaa ici na rĩu mwanake nĩwe nĩ ahikania? Rĩu nona rĩu nĩ ahana ngona andũ nĩ mamenya nĩ ndoka. Koguo andũ nĩ mambia kũmenya ũguo. Arabu nona nĩ tũrathiĩ nokorwo nĩ ta Sunday ũguo tũgathiĩ okorwo nĩ kĩndũ ngũgĩraga maragwa mwa kandũma tũgathiĩ tũgeka shopping. Mwana wa mĩaka 14? 14. Okay. Nona rĩu koguo rĩrĩa twathiangire ũguo nĩ kwa hapenire kũnyitwo. Ithuĩ tũrĩ erĩ. Na mwanake. Nĩ wamũnyita? Cibũ makĩmenya. Cibũ nĩ amenya ndeto nĩ ciamenyekana. Tondũ nona rĩu mamu ndaratinda rĩu nona nĩ ekire atĩ nĩ amenya mũirĩtu nĩ ahika koguo kwĩna andũ marauga kairĩtu gaka nĩ kanini. Koguo na gabatiĩ gũkorwo gakĩjoin thukuru thaa ici nĩ andũ marenda kũjoin thukuru nĩ majoini. Kwĩna mũirĩtu maroraga arĩa matanajoin. Na we nĩ ũhikire hĩndĩ ĩyo? Menyeke kũrĩa ũrĩ. Nĩ ũkũnyitwo? Nĩ yahapenire kũnyitwo kwanja mũthenya ũcio mũndũ okĩraga na mamudi make ndikĩmenya kana nĩ ũndũ mũru ũkũhapeni mũndũ akoragwo akĩiguĩra ũguo tondũ we nĩ agũkĩrire agĩthiĩ wĩra. Arabu niĩ ndarĩ na nguo cia kũhũra na mamu wao atindĩte hamwe mũmboekanu koguo nĩ ta onake nĩ ta aiguagĩra ũndũ ũkũhapeni. Koguo niĩ ngĩthiĩ ngĩhũra nguo na ngĩrĩkia na ngĩũka sister yake nĩ okĩte. Rĩu ndarĩkia na rĩu gũgĩtuĩka nĩ ihinda rĩa gũtaha maĩ na ngĩthiĩ ngĩrĩa ranji na tũkĩambia gũtaha maĩ no noguo tũtathiĩte gũtaha maĩ mũtũngi wa mbere twatũngagĩrwo nĩ borithi kagĩrĩa ka rũĩ gacĩra ka rũĩ. Sister yake nĩ anjĩraga Kai Jane nĩ twagĩrwo ngĩmũria atĩ twagĩrwo niĩ ndiamenya nĩ atĩa arauga tondũ arĩ mbere yakwa niĩ ndĩ thutha.
ikaranga ũguo ngĩigua atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ ng'ania atĩ makĩtũkĩra kĩa mĩtũngi na tũkĩambia tũgĩtwara o kĩrĩa gĩkari-inĩ kĩrĩa kĩa Androver kĩu na tũgĩikarĩra ngĩrigwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere tondũ niĩ ona gũtirĩ ũndũ niĩ ndoĩ rĩu nona tũgĩthiĩ kwao mũciĩ ngĩkora mwanake hau aikarĩte gĩtĩ na bengo ngĩrigwo kai gwathũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩũria mũirĩtu mwanake we nĩ ũrahikire kairĩtu gaka ka mĩaka kabatiĩ gũkorwo gakĩjoini thukuru na no kũmũhenereria ũramũhenereria gũkũ ũkwohwo maica tukimenya ke mwanake nĩ anyitwo ngĩmenya nĩ gwathũka rĩu tũgwĩka atĩa we ngĩũria atĩrĩrĩ kwĩna kĩndũ ũkwenda gũkua yuga no burana tũgwĩkĩra arabu ndahunyũkĩte no ũguo mũndũ ahũraga nguo ũkagĩa mathabuni gũkũ na magũrũ ndahunyũkĩte na gahoiti koguo ona time ya kwĩhaka maguta hatiarĩ na mamu ainanĩte sister ake nake no kũrĩra niĩ tũkĩoywo na tũgĩtwarwo Kahuro twatwarwo Kahuro kama mũthenya ũcio na hĩndĩ ya borithi makora utajua ujui hiyo shule unakataa kuenda utaenda imani ndiregete gũthiĩ thukuru nake mwanake akĩragwo kwa hoi ũgũthiĩ mũhoru mwe mwanake aca rĩu mũndũ akĩhoru mwe yake rĩu menye niĩ ndarĩ ndĩwika nake na anake acio angĩ tondũ nona nĩoho ya arũme koguo rĩu gũkai nĩma ndatindire ngĩrĩra mũthenya ũcio ũtukũ ũcio na ndiakomire nĩ kũrĩra arabu nona ndĩrakoma thĩ mũthenya na gũgĩkĩa rĩu nĩguo mamu na mamu wao mokaga makĩmenya rĩu gũgũthiĩ atĩa rĩu cira ũkĩambia hau rĩu nĩguo gwathiangire niĩ ngĩũka ngĩoywo nĩ andũ a children's ndiũĩ metagwo rĩkũ no nĩmokire mwe mũtumia okire akĩnjĩra kairĩtu nĩ ũgwĩtĩkĩra gũthiĩ thukuru ngĩmwĩra niĩ ndiregete gũthiĩ thukuru atĩ na nĩkĩ ũrahikĩte ngĩmwĩra niĩ no gwĩkora maũndũ-inĩ ngĩmwerethia ũguo akĩ understand rĩu koguo niĩ ndakuirwo na mamu witũ matiamenyire kũrĩa ndathire ndakuirwo na ngĩtwarwo kũ children's home ĩno ya Mũrang'a taũni ngĩtwarwo ĩyo ndatwarwo ĩyo ngĩheo nginya nguo cia gwĩkĩra na ngĩambia gũkoma kũu ta thikũ cigana 3 ndaikarire kũu anga thikũ 4-3 ngĩikara kũu mwanake niĩ ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere tondũ niĩ ndirĩ thimũ ndinĩona kĩ tondũ no rĩrĩa ndokire kwao thimũ yakwa nĩagũthithanirie thĩ koguo ndenda njikare na thimũ koguo niĩ ndenda kũhũrĩra mamu o ndoyaga thimũ yake ngahũra koguo rĩu rĩrĩa ndĩna gũkũ children's home anake kwĩrĩ na andũ makoragwo kuo anene na kwĩ aciana yani ciko kũu na cina thimũ ngĩhoya thimũ ngĩhũra namba ĩyo nyone kana ndahũrĩire mamu witũ ngĩmwĩra ũrĩa kwathire niĩ ndoirwo ngĩtwarwo children's home ĩno ya Mũrang'a akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndamĩona ngĩmũria na ng'ania nĩ araumire kĩrĩa nĩaumire njera ya sai maratia 100 mbere aume acirĩre kĩ nja ona nĩ hĩndĩ marahang'ania ngĩra mamu niĩ ndikwĩtĩkĩra mũndũ oho niĩ ndĩ nja nona njikaraga ngĩmenyaga nĩ mũndũ ndendete nona ndigwĩtĩkĩra mũndũ oho nĩ ũndũ wakwa na kabini ngĩthiĩ thukuru onokorwo ti ũguo nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka nona nĩ ndambia gwĩciria ũhoro ũcio tondũ ndaigua ũkĩrescue mũndũ waku nĩ ona kabitũ onokorwo no gwĩtigana kũu mũndũ ngĩmenyaga mũndũ enja no ndikamenya atĩ ohirwo nĩ ũndũ wakwa niĩ nĩguo ngĩgĩrwo no acio mandwarĩte kũu mandehete kũu children's home ngĩtwarwo gwĩtagwo atĩa nona njĩra ĩno ya maĩ kwa maĩ ũgere njĩra ĩyo ndiumaga ũthiĩ Kangema gwĩ children's home kũu nĩ kũrĩ children's home hau children's home ĩyo nĩyo ndatwarirwo St Martins gwĩciria nĩyo ndatwarirwo tondũ ndokire rĩu ngĩgĩrwo ngĩtwarwo na kũu nĩguo ndaigua makiuga no ũyũ njama ũcio no nginya oho ũcio rĩu ndathiĩ ngĩthikagĩrĩria mararia ngari-inĩ rĩu twakinya kũu niĩ ndakorire atumia erĩ akũrũ rĩu ona rĩrĩa ndatigirwo kũu ndamagire mũno ndarĩrire biũ ngĩhengerei thimũ nyambe njarie na mamu witũ mamenye kũrĩa ndĩ tondũ ona ndĩrorũrio na ndiramenya na matiraerwo na ndiũĩ matiramenya kũrĩa ndĩ koguo no nginya ndĩmere ndamagire biũ koguo na mũtumia ũcio akĩndiga kũu ahũragĩrwo thimũ akauga atĩrĩ nokorwo nĩ ndĩrarĩ hau ingĩramũtandĩkire ũru mũno oigaga ũguo mũtumia ũcio atĩ tondũ wa kũmagia mwĩra atĩrĩrĩ niĩ ũndũ ũrĩa niĩ ndĩrenda no thimũ njarie na mamu witũ njigue ũrĩa maũndũ
marathie akĩnjũra tondũ nĩkĩ ũrekire nĩmwĩra gũtirĩ ũndũ mũnene ũguo no maũndũ wa ũguo rĩu nĩguo ngĩmera niĩ wamba imũhe thimũ nĩngũmĩra baadaye na makĩhe thimũ ngĩgeria namba ya mwanake njigue kana nĩaraumire tondũ ndairĩtwo maretha 100,000 nĩgetha aume rĩu nĩguo ndamũhũrĩire thimũ na akĩingĩra na akĩoya akĩnjũria we wĩkũ ngĩmwĩra niĩ ndĩ children's mwena na gũkũ Kangema akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda kwendia ngambaikia arĩ na nduthi ta 3 bara ndĩrenda kwambia kwendia nduthi na ng'ania mbeca citũcokanĩrĩrie tũrĩ othe cikinye nyume ndũkamake nĩ nguma ngĩmwĩra atĩrĩrĩ no mĩaru onawe kwagwo no ũkuohwo no nĩguo njiguire akĩnjĩra nĩkũmenya ũrĩa tũgwĩka rĩu niĩ twaria nake nĩndaiganĩra no twaria na mami witũ nĩndaiganĩra na niĩ ngĩonio kũrĩa ngũkoma na nona rĩu njũkire na njuma na nguo koguo ya makiuga makũnjarĩria kĩndũ gĩake gĩa gwĩkĩra na ngĩingĩra kũu ngĩonio harĩa ngũkoma niĩ ndiakomire ndageragia toro kwetha maithori maumaga ũũ ta maĩ ndageragia kwetha toro ngawaga biũ aya rĩu mwanake eragwo kuma Friday tondũ nona rĩu wiki ĩyo ĩngĩ nĩyo ndarĩ kũrĩa children's home ya Mũrang'a na wiki ĩyo no ndatwarwo ĩno ya Kangema koguo ĩkinyire nginya Monday na rĩu anjĩraga ngauma Friday ngĩmwĩra nĩ sawa rĩu nona kĩroko gĩkĩ niĩ thaa 11 ndacigana nĩndokĩrĩte ngĩthiĩ gũikara handũ baranda-inĩ kwĩna andũ matacokete thukuru tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ kwahingĩtwo rĩu andũ mabataraga gũcoka thukuru meharagĩria kwĩna angĩ marenjwo kwĩna kĩ ũguo kwĩ anake erĩ maikarĩte hau ũguo thutha ingĩmoria atĩrĩrĩ na gũkũ mũndũ angĩenda kũra angiumĩrĩra ĩrĩkũ angiumĩrĩra ĩrĩkũ tondũ niĩ hakwa hakiri ciranjĩra njũre tondũ ũyũ mwanake no nginya oho niĩ akinyona haha ũikarĩte tondũ ona gũtiagirikicĩirie atĩ gũkũ rũthingo anga nĩ ũkũra kĩ ũguo kwarĩ o rũgiri no rwekĩrĩtwo waya mess koguo nona rĩu ona nĩ rũtũrĩkanu no ume nĩ ũkũra ĩni ũkĩũra ĩni ngĩteithĩrĩrio ngĩũra koguo niĩ ndora ndahũrire thimũ niĩ nĩ ndora kĩnjũria wĩkũ ndũikare Mũrang'a njũke mwanake ĩni akiumire kũrĩa akiumire na mbĩrũ ngĩũra na ngĩthiĩ Mũrang'a taũni akengĩra na nduthi agũtwara kũ gwĩ sister yake Gĩthũrai na andũ erire Gĩthũrai na tũgĩthiĩ tũgĩikara na sister yake sister ũrĩa ũngĩ arĩ gĩcagi agĩũka tondũ okĩte gũcera gĩcagi koguo nĩ oka na gũkũ tũgĩikarage nake tondũ ũyũ ũngĩ tũtingĩahotanire nake tondũ mama nĩ akiugaga nĩ tio to ũguo rĩu nĩ waikara Gĩthũrai ĩni twaikara na Gĩthũrai ndaikaranga tukiambia mwanake tondũ ena gũkũ gĩcagi ndarenda tũikare ni twĩ apart bado na nona kwĩna cira koguo nake nĩ tagũrũkire na nĩ acokereria wĩra wa nduthi koguo aroka Sunday kũnyona agacoka agathiĩ arakuonera kũ gwa sister yake agoka agacoka agathiĩ koguo rĩu oka na niĩ ndatuĩka nĩ ndora na andũ nĩ mamenya nĩ ndora tondũ kũrĩa nĩ kwahĩkirwo atĩ nĩ ndora koguo nĩ hatiarĩ na evidence by the way ndarĩ ndwarwo igoti Monday ĩyo ndarĩ ndwarwo igoti-inĩ koguo niĩ nĩ ndora hatirĩ na evidence ũguo nĩguo twathire gũikara na sister yake waikara rĩ no kuo ikaragwo na rĩu aca nĩ tũgũthiathianga ũguo tondũ nĩ twacokire tũkĩhĩtania na mwanake Ngai mũkũrania kĩ tũgũtigana tondũ wa rĩrĩ menye mwanake nĩ mama's boy na ndenda kũkũhe nĩ mtu mgamu na nĩ mũndũ ndangĩ provide anything koguo nĩ mũrahĩtania tondũ ndarenda kũruta mbeca ciake ũguo tondũ nona nginya oke kũnyitwo nĩ akaga rĩu nyũmba ĩrĩa ndokĩte ndakorire nĩ ĩrĩa ya mabati koyo igũrũ kothi koguo enda ĩrĩkĩrĩrio na mahiga koguo nĩ ambĩtie gwaka so rĩu nona rĩu mwanake rĩu ndarenda kũruta ndaragũsupport nene we ndarakũgũrĩra thimũ ona tiga nginya thimũ ndenda njikare na thimũ ndarenda kũgũrĩra nginya padi atĩ ndenda kĩndũ no hũrire mama wao kũmwĩra atĩ nĩ ndĩrenda angĩona ũũ nĩ ũrimũ kiuga hau nĩho wendo wambire gũthira ũgĩkothirĩte koguo na rĩrĩa twokire gũtigana thukuru ona nĩ watiganie nayo hĩndĩ ĩyo rĩu ndaugire atĩrĩrĩ handũ wa gũtinda ũyũ akĩohwo nĩ ũndũ wakwa tondũ niĩ ngũingĩra thukuru ndirakĩrega nĩ ngũingĩrio thukuru no nginya ohwo na no ngũtwarwo igoti-inĩ na nĩ angĩohirwo
Riu ri njurie riu ri ugucoka wike atia riu ningi. Riu uyu mwanake riu nona riu nginya mbeca ciake ciakiumire to nie ndakiaga biu ndakihithire biu nginya cira ugithira to nginya ndiriinuka koguo nginya cira wathira mbeca ciake cikiuma nona uguo citaumite ona ndetagirwo nduthi ate ukawoe nduthi kiria ukawoe utwaro ni maraici ciaku na kuinuke no akwiraga uguo nginya ni murumani ni ambia ukuruma uyu urakwendete uguo kuruma kuruma uru muno nginya ni akinya ha tukarua muno kiria nyumba riu ugucoka wiki ati riu matiganire ri tatiganire 2022 noga mweri na kuguo January na kuguo February na kuguo yani ikiambia ni haria ndambirie kumukombia ndi kumwira ndikuhota arafu nona rima muone ndacira wathira ri amuone ndaga tucoke twambie yani twambie ningi kwambia tukwenda gucoka no tuhikanie no ningi ni ndaregaga tondu ndonaga uyu turatwarana nake ndarenda kuruta anything ati ndenda kindu no nginya njitie mamu wao ri ngiuga ndikuhota una ndwacokire kwanyu ni ndacokire gwitu tondu nona ndi gwitu riu hindi tutiagitigira gutire mundu ungi ati ingienda kuigua kana ndi kwao cirothire njoke maigua ndi kwao ni ugucoka thukuru ndiacokire thukuru ni ndari njoke thukuru tondu mamu ndacoka mamu itu anjirire atiriri riu tondu ni urakenda gucoka thukuru to ngigithire guthii tondu thici ndiri na mbeca no thire wira nigetha tone mbia ciake cia gucoka thukuru kimura ni sawa kijira no ikare na ng'ombe no ikare na ng'ombe nginya riria tukona mbeca kimura ni sawa by then ni ndi hard working tondu ni ndagituagira ng'ombe na ngokira thaa 11 na ngakama gacoka ngatwara iria na rigathimo na gacoka nyumba koguo ni ndarikania na mamu wiki imwe ng'ombe kuria matahotanire na mundu ucio tondu ni yari acokire agikwa kurwara githuri akigia na raji mam agire na raji tondu nundu wa uria atangaga mai muno no aririkana ndakwira ni nundu wa kuhanda miciri ndio ni okire akirwara githuri akigia raji riu ndathia mugunda riu yahanire riu ta ndangihutagia mai ona riu thaici ona thaici ri ndabati gukora akihutahutia mai riu ndwacokire thukuru ni wacokire ugithie ku riu riu na season ino yothe kai utaragia ihu wahuthagira ki rimwe ndingwa kuhuthira kana rimwe ngeciria huthire na ni gutigithukiria mbeithie ndiaumire ngite ihu kawe mucoria atia mundu uyu tigo ni bahati tuga ni bahati maundu mothe maria ugitumi tondu nona riu ni ndakia gucoka thukuru mamu mbeca iria onire ri asuggestire thie brother akwa uyu wakeri okire akiuga atiri tondu mbeca ni ciakiaga no yothomera guku no nginya macemania na kimundu na riu ni ati mari ndugu tuga ni magucemania na kimundu kiria giakeri andu awi koguo ndagithia athomere computer packages uthio githoma ngithoma thu ndiendaga meciria makwa mari thukuru njoke thukuru koguo ni ndiendaga gwika atia uthomera iyo tondu ni ndathire na ngoro igiri riu ndathie ngithi Rwaka tondu brother akwa ikaraga Rwaka tugithi guikara nake akiuga ni ngurite mattress na kinake riu no oke na ngithie ngiambia thukuru na ngetha thukuru na ngiambia guthii thukuru yake iyo ya packages iyo ya computer ukirikia ngithi githoma ndathomia mieri eri tukigia na brother akwa tukia kuigua na ngithie tondu na brother akwa ni anakenda privacy ndarenda kurehe kaiki na ndarakimiona na we ungathiirie hau ani ngathiirie hau na niona gutire mundu ndirenda story ciake ni ugucoka uthie ku riu ri ndigucoka njoke gicagi ndoka gicagi tugikaranga na mamu kou kiambia gucaria gia wira wa kiria wira nokorwo no wothe ingiona no ndute hindi onokorwo ni wa nyumba tondu wa nyumba noguo ngionekanie tondu no ndiari na gibandi ni guthi wira wa nyumba ndiathire riu ndakire ati nona sister mwanake uyu ex ucio anjitire akinjira ni arigire kamukawa ucio ni twahotanaga nake akinjira ni ndegire kamukawa no uke turute kimuria ku na guku kiganjo kimera ni sawa kire turionaga ni turigayanaga kimera ni sawa na ngithie angiambia kiwira no no amenya riu hindi yo mwanake nyarenda karenda tucokanwo tondu ni aroka kanifo akenja tuinuke ndubati gukorwo guku ubati gukorwo nani ubati gukorwo gwakwa niki ureka matharo maingi kunuma ki uguo
nawe ndurenda na niĩ ndirenda baithe niĩ ndiendaga ona ngoro yakwa niĩ ndiendaga tondũ na rĩrĩa ndekaga ũndũ ũcio ndiekaga atĩ nĩ kwenda ndendaga hĩndĩ we ndũkiumire adolescence mũtũrĩre wa mbere nĩ ũgĩire hakiri nĩ ndĩrona ndambia kuona rĩu nona maũndũ marĩa mũndũ eragwo tondũ nĩ wĩragwo atĩrĩrĩ mwanake ũcio ũreciria nĩ wendete rĩ ũkagũgĩka gĩtheraũ rĩmwe hĩndĩ ũkambia kũ realize nona rĩu nona rĩu hĩndĩ ĩyo ndambia kũmũthoma ngĩona rĩu tũtingĩkĩhotana nĩ twageretie kwambia gwĩka atĩ no bado ngaigua uguo tiguo ndĩrenda rĩu gũcoka kũrĩkĩrĩria atĩa rũgano rũrũ rĩu tũgũcoka tũrĩkanie nake na tuonane na mwanake ũngĩ the story of another rĩu gũcoka muonane na mwanake ũrĩa kuu kĩganjo asa ũcio nĩ tuonanĩte nake once ndarĩ nona kamũira 2022 ĩrũge ndacemania na mwanake ũcio ngari-inĩ ndiũĩ ndathiaga kũ arĩanga ntarĩ mũrĩu ũguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ sasa ayagia wega na akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndũkĩhe namba tũrĩaragia ũguo ngĩmwĩra nĩ sawa ngĩmũhe namba ndiendaga story nyingĩ ngĩmũhe namba na tũkĩambia kwaragia ta arata tondũ nĩ atũmaga fare nyingĩ mũno na ngarĩa fare ũrĩte kũrĩa biũ ndakĩrĩaga biũ tondũ niĩ ndiendaga hĩndĩ story ya mũndũ nĩ ũrĩa ndekirwo kĩũndũ nĩ mwanake okorwo niĩ ndaigua aca niĩ ndirenda ũndũ ndienda kwamba gũikara ũguo rĩu gũcoka gũthiĩ atĩa rĩu mwanake ũyũ rĩ mũthenya ũmwe tuonanire like Sunday tuonanire nake andũmĩra bĩa ngĩoya mũthĩ ndikũrĩa bĩa yake reki ndĩthiĩre kethi ngacokie guoko ngĩgĩthiĩ nĩ ũgũcokia guoko nĩ ndathire no thũ igaga ũndũ ũcio ekire nĩwe mũrĩu tondũ nĩ ndathire na ndathiĩ hau nĩho ndagĩire rĩu kĩgĩa nda ndagĩa rĩu mwanake ũyũ ũngĩ bado ndaiguaga kana ũyũ na ndimũĩ kana tũkorwo na ũyũ ũngĩ andũ ũyũ ũrĩkũ ũyũ ex ũcio wakĩrĩa no ngĩona atĩ aca ũyũ nĩ mwegaga ngena hakiri gũkĩra ũyũ ũngĩ no ngiuga atĩrĩrĩ ekithie kwĩ ũyũ na nĩ Nairobi andũ gũtindaga mũndũ arĩtindaga gĩcagi hĩndĩ ciothe ũkĩgĩa ihu na ngĩtĩkĩra nĩ ũkũmwĩra nĩ wagĩa ihu nĩ ndamwĩrire na akiuga nĩ sawa no thiĩ nĩ ũgũthiĩ tũrere mwana nĩ ndathire no ndambĩte gũthiĩ wĩra wa nyũmba tondũ nĩ ndarigagwo ngũmwĩra atĩa ndamenya rĩ ndiamwĩrire tondũ ndarigagwo rĩu ngũmwĩra atĩa hĩndĩ nĩ ũkinyire mĩaka 18 bado tondũ ndiakinyĩtie 18 ngĩthiĩ wona ndathiĩ ndaikarire wĩra nyũmba wiki 3 tondũ na ndiarĩaga gũtirĩ ndirĩ strong gũtirĩ ũndũ ndĩrĩa yani nĩ ndĩraruta wĩra no ndirarĩa nginya ũcio nĩ atetaga mũno akauga hai aca no korwo nĩ harĩa mũndũ agĩkaga atĩ mũndũ nĩ ageragia kũrĩa no niĩ ndiahotaga arabu nona wĩra ũyũ ndacaririo nĩ cousin yakwa no wamenya rĩu makazini ũguo ũndũ mathũkagĩria mũndũ rĩtwa ndakorire rĩu nĩ ambirie kwĩra boss maũndũ makwa yani maũndũ past nona ngĩona nĩ ndingĩhota ũkiuma ni ngĩona reki nyume rĩu nĩguo ndahũrire mwanake akĩnjĩra we no ũke ũgĩthiĩ na ngĩthiĩ na tũkĩambia gũikarania tondũ hatirarĩ na wendo nĩ mũkũhikania rĩu kũhana tarĩ ta kũhikania ũguo tondũ nona nĩ anjĩra ũka tũrere mwana nona rĩu ngĩgĩthiĩ na tũkĩambia gũikarania wega mũno nĩ twaikaranirie wega biũ nake ihinda rĩigana atĩa tũikarania nake mĩaka 2 na nginya ũgĩciara mwana ndaciarire mwana arabu ndaciara mwana ndamũciarire December mweri wa 5 2023 ndamũgĩa rĩ nĩ nona mwana ũrĩa andũ mambagia tondũ hatiarĩ na wendo tũtiandĩtĩte tũtiamenyanĩte ũndũ yarĩ o mũthenya ũcio ũmwe tu koguo rĩu mũndũ nĩ akwambia nĩ ũrona ndakwendete biũ nĩ akwambia gũcenjia nĩ akwambia gũkuonia like ex wake ni mwega gukira na ex wake bado ni okaga na ni okire nginya kundehera nginya kiria akihiuhiria ex yake ni okire biu niki no uramwita mwanake akamwira twarire jini ucuru ex yake ndio guka nginya mumenye ni aguka ndamumenyire na agiuka na ni nda kumenya muiretu uyu no uyu nda na mimi mwanake tugicemana nake njira ndari na mundu koguo ndiu kana mari hamwe kana matiari ni ona tutiari au tondu twari twikenie muthenya umwe tu mwari omwikenie ni no cio thire we wathite kuri hafia athiite kuri hafia ndacuraga ndite riu choke riu ri nginya ex etagwo kia kuhiuhirie ucoka kuhiuhiria na mari ona uria ni ndioi undu tondu na mimi riu ni ndokire ndi mundu itamuwi undu
nona koguo ni ndaingirire undu itoi riu kana ni mugwatu au mamu wao ndahikite koguo ndamutuire brother yake uria mukuru brother mamu wao mukuru ya ndari brother na brother no ena sister yake tu riu njuri atiriri riu mugiikara kuu tugikara wacoka kuma kihiko-ini kiu ri ndaikara kuu wi ni ati gucoka ni kuma ndiraumire koraimire ri juzi tu akora ni akumiona no ukiona ndumure ni uroimire ni ndaumire ndirakiumire tutari gabio hindi ni muhitanitie ati ari na wendo tondu wa riri akinya mwanake ni gukoma taru ona ndagia mwana ri separate akebia gukoma giti-ini na ni tugakoma na mwana gitanda-ini akakiuga ni sawa bata tiurere mwana ni ndina thina no rakirira mwana ena mieri igana thaici na miaka 2 na mieri 3 kau ni kana kanene yao mwana munene kana gakwa ndiri kaitu getagwo Olivia kena miaka igana miaka 2 na mieri 3 wa muciarire meri ku ndamuciarire 31st Olivia wakwa no wa 26 so twaciaranire rita rimwe ndakiria ciani cinke ni aciari ni matwakire riu thaici wiku riu thaici ndirathire ku sister yakwa niguo turaikara nake although ndiraikara ihinda rinini njokethie anjira okorwo ni kuona wira nyone wira njike ati tuikare na mwana wakwa wira ni wonete ndionete wira mbere ya turikitie ri lesson tiri thomete lesson nene ni iriku na muturire ni lesson ira thomete ni riri nona taru hindio njugaga hindio injariirio na ingeiguire hindio onako ni ndakigwa no hindio mundu adolescence ndi mundu ndathikagiriria mundu no ngikatia arafu nona ndathomire lesson ndugatengagirire kindu gutengerera ni kuru riu no ni hari uri riu tondu ndekanini kimekuramba muno ndekanini arafu utwarira mama na thaici no ndona no haritu tondu nake ri nona riu arikia kurera ni ambia pumzike ndenda kuhutia mai yani ti mundu wa mai tondu nona ndahotanire na wira uria nigetha njoke thukuru koguo ndingenda kumutwarira mwana ingenda guikara na mwana wakwa nigetha nginya nyone ndona wira tuikare nake arafu nona gukuhika utatwite matua tondu nie ndiatwite ndathire ni undu wa mwana tondu anjirie ukaturera mwana hatiari ati wendo hatiari ku date yani ni uguo arafu nona demo nini ndiramenya matua maria ngutua arafu nona sister yakwa ari university na brother yakwa munini ari secondary koguo riu ndarorire mutumia ucio menye mamu wanyu ena bade nini ne muno nĩarĩkirie university alimaliza nginya muheire wira akona job sai ndo anasemanga naweza change no ena wira thesi nyarutaga ni agithia wira riu ene kimekuramba vilivyo we niona ndimwiraga ndukageria kuhika aba ikare uguo na miaka 30 no uhike uthire mukuru ni ngamwira sa tukagerie tondu mari muikaraga nake turaikara nake na mwana waku turaikara nake na mwana wake tondu no ni ndimutigeire mwana ndamwira we ire kinya mbedenge handu ni nguka ni murie kuria wathie ara ndoi ndimwira tokorokire ecirie oka kuira ihu ringi asa ona ndangicirie gotomia na menya thaicire stress ire ni mama ingi wa mbere ni atiriri you know sometimes you know ni weka muno gwitikira uka kwaria na gwitikira urugano rwaku ni ruku inspire andu aingi muno makiria na rwariria andu aingi muno horo wigie mwihoko ati you know mundu ni agerie kwariria mwana wake mundu ni agerie don't give up on your child niona ni njarageria ginya tuire tu ona thoko ni njia kwa timwiraga we tuketikira gukorwo haha ndi tondu ni ndirakwira mwana ahinga mundu gutiri kundu ungi gutiani gutiri undu aricio no korwo hai na gitumi ndenda guthomithio lesson no njira mwiritu we wichunge ona mwanake gikwiranga ni akwendete ona akwirire ku wambe umuthomane nake umenye kuria mungithie tukambe guthi gutengerera kugia ihu to thaici tira mikande tondu ona ndungithie wira no nginya consider mwana no nginya ndore mwana na no nginya ngoro na gwa guikara tondu na thaici ndirafatara support ndirafatara gukorwo na mbeca cia guikaria ndire ndirafatara gukorwo na mwana wako ne korwo guikara nake no nginya umutige ndikia
na no nginya korwo ni uramenya haria ukuruta mbeca uthie wira ona koguo ni ndina support na nona ndingitinda njikariria hau sister akwa no ana Kenya ndena maundu make ndaikarite ati wega ana ndari na mundu arategemea ndari na muthuri ona ke wika uguo niwe ungira muciari ati urarira adolescence once again weria kwariria mwana ndugakwe ngoro agerie kwariria mwana ucio fiu nginya ye muciari harenda akinye mwana ucio akinye rimwe mundu ni onaga ni araririo iyo ni stage na ni guthira ikoragwo ithuru fiu ni thiraga tondu no ni yakwa yathirire na ngioka ku realize na ni ati andereka yani uka kuonia maundu maria ureka ri na ndukone mwana tondu ni akirite tondu ni ndagikirite fiu atugeciraga gutiri undu oi kusawa e maundu maingi muno ni ria itagwo hinga fiu iyo ari hinga ni ndakiraga yes ungijariria ni ngukwariria ungithi wega undu ario ni gukwariria no wanyoni ati ni kundu ara borithi kana kuhura riu tari ndo mamu ahuraga uguo ndaigua yasa ona wahurwo nduri no horo ndungiuga tondu warigwo riu kuga atara ni kwahurwo wahurwo kana watoro borithi kana urekwa atia ni ukogwo ni ndaugire ndingigeria kwira mundu no theci ngira muciari ariria mwana wake fiu tondu yo ni stage na ni ukagegathira na mundu akona ithitheru ni mwana ndirekaga eni tondu yo stage yo no guo mundu oragira ona ndui kothi wikite yende yo ya computer na ni ndiriragiria gwika kothi tondu ni ona hindi ndauga ona kabitungi agithire njike ya beauty no wende kuha njuire njuire ndingihota no njuge nails makeup ivo no nyende no amenya theci ndina mwana na mundu mwenye uria mararenda ndagi support tondu na hindi ndagerete kumwira ndina ihu andu njikare uguo nyambe thie njike kothi fulani kuma imakiko ino na matuko maigana njikarite anini muno ta mieri igana ti ni matuko kure imire ro mweri wa kanana taumire mona ni last week ona nginya ndina bruise ya kuhorwo nie no tondu ona guku ndona haha we mu ndona haha na haho tondu anyitite o eke anyitite biu tondu ona muthenya ungi ngikianda ngaigua kari kundirari ona ria mundu okiraga muthenya ungi karigwo guku ni kundirari niki muranirie nigetha murwe yari argument arakarire no amenya riu egiteini ni ndini ogwa komaga giteini aturita komete giteini no ngagubatara riu agoka ngire thiko igire na ni ngiona ucio ni urimu ndukuhutia kindu kigoco wana ndikuruta na hanini tondu nona riu wa gukua wana itagukua ni ndaigua akigua wana tondu arakuhuthia as a sex object tondu ona hatire wendo bado no arera ex wake ni ndirakumiss niki hawikite aha niki huti niki niki no guku ni bara no ni bara no ona migongo ria ndiraigua ri theci sawa ni hi naki kari ginya kuharu ino anginyite na ndwaro ona murio ni wiriagira kaire tu no netio rukungu undu mugwenda ukira ni atiriri in the midst of all challenges ngai ari okuo and I believe hena Joros think the best days are still ahead of us you are very young wira miaka igana thaisi 20 years niko ni weri if I was you I could ingicenjia riu muturire a twist ya muturire this o niguo ingika wa mbere nini njue ngai no cenjagiria mundu miturire you need to go back to God because ngai no cenjagiria muturire number 2 I would pursue a course togore igatiriri tondu thaisi ndwicoka secondary kana ndwicoka ki kana kiri you know need kweni kari ndwicoke to secondary kana ki ningiciria wike kothi ya beauty no thie wirute gutuma njuiri don't say it is hard wirute gutuma njuiri na ithia na mbere na beauty inyitanite na beauty umenye andu no mohagwo njuire ro muthenya ni njue mwiritu aikarite thi hau she is good a friend of mine etagwo Caro the salonist and she is my friend aikire hau ikarite atari kindu umuthi uyu saluni abririe saluni andikite andu 15 15 people you can imagine uria ngai amwikite wega so you know I would call this kothi ya moko aiko ni uraigwa ngai agikuithia thiini wayo you need to do it tondu guthii hau uguo
o sacrifice meriga na 5 kana 6 umenye warikie kumenya kothi ya kuingira moko tondu we nduri na rugari urakugia tha icio ndi nginya bare ya wonetio ni neneri ari ya ndigicire undu ucio na hanini ona ke wasai hapana ona kiko kiu tha ici ingenda kwanza ingenda kwamba guikara mana tha ici ndungenda kwamba kwenda mundu you know number 2 ndugetikire kuingira thiini wa wendo ini take your time heal redirect your life tondu menye ngwira atiriri taru tha ici miaka ria wina miaka 20 miaka ria Ngai atuhete ni miaka 70 atwacuite thiini wa Biblia in the next 50 years ukorwo gika atia so you know you need to go back and sit down and wicirio horocio ogo ni kothio ya beauty usacrifice merio igana na uthio thome na warikia guthoma wambiririe wira waku kana kinaki and if you need any support we are here to support you in all the ways na enjoy that ugo ni gwingi gutara support nayo no nyende muno tondu nona ndina mwana sister akwa thecite na ikarite wega niki no menya ru ndoi majukumu macio ma mwana kiria kiramugia ni arehe rent yake na eke maundu make nona ndugimuhe murigo wake ko murigo wakwa na nona ndina mwana ko ndewika ndi sawa no theci ndina mwana taru nona theci arafa turabanga ati njoke gicagi no ndona bado guthi kuhe mamu murigo hau ni ndiramuiguira tha nona Ngai ndakuiguira tha no riu ri njike atia riu ngitongoteithio tuhe namba yaku mundu ngenda you know we are going to give out your number mundu ngenda gukwariria you know aikorwo hau no tuteithirie guthomithia mwana uyu kothi athie eke beauty you can imagine ni mwana wa single mother mwana wa ndigwa na mwana uyu ri no toria waku no toria waku na ku make mistake rate ugate aikorwo hau uguo no tuteithiririe acoke thukuru athie athome na tote kumusupport atungimusupport please help us the reason why God came is to rescue such people because in our destiny nene muno 20 years is very young 20 years is very young ni arafatara ku redirect muturire wake na Ngai amucenjia tondu riu ni eririte na akona ni arafatara gucenjia I think it is the best time ya kumuteithiriria mundu ngenda gukinya namba yaku ni iriku ni 011 72 31 091 namba ya M-Pesa ni iriku no yo ritwa ryaku ria M-Pesa ni iriku Jane Muthoni Chogona so let's support this girl na mwaririe tumutare tumenya tungimuteithiriria nigetha oime thiini wa irima ndigwa ndu kambe kwenda na please niona ndirabatara niona thesio na ingio kana uthikarania na mundu rume ndingiririria umenya kai no thiku cigana no coke uthio gakene ucio na njuga ona ndirauga ona ndi hau ngauga ni ndingienda tondu no menya riu people so matekaga advantage tondu ni njarangite wira na ngona kiria kwina ndu gakora ni mundu rume arakwira tutithikinya haria chemist-ini twambe tuthimwo kamuria guthimwo ndu na wathi kuria wira ona nduri kuu we urathi kuria wira urute wira akwira uthimwo mape muthimwo ati no wakurora ndu thondeketwo njuiri hindi wakwira tutithimu njuiri kare mbeca cigana ngiri 3 gikuiganite mwira we nokorwo kijikari na thina wakwa thoko nini uria mundu ukoraga nyireki unjurage no nie ndikitikira koguo ri no kore mundu na take advantage koguo ona aro nego karira ndiridi for now and nikarage gona ni nyambedike atoto ni ngiurio kana no nyende guikarani na mundu your husband ni kuona uhoro uyu ungimwira atia riu ni ngimwira na ni ndiaririte move on ni sikwaridi hata yakwa ready tondu ni akiugaga onake ni anjiraga umenye kiria giguikarite hau ni mwana ni anjiraga koguo mashira macio matire manyuma koguo ni kuro ngimwira ni ya move on na ni ndiriri maundu-ini ma kihiko your mother my mom ndimwire ni ndimwendete muno na theci onake angeni support guikarira na mwana ari no ngene ndo ni ndiramuiguira tha nyundu uguo ndirakwira horo ha mai koguo ni ona ngenaga ndina mwana wakwa tuikarite nake no thaici uguo tuikarite gwi sister akwa ri nona riu tokorwo no tugucoka itha gicagi tuikare nake na nona hau no ningi no gwicokia thutha tondu nona ni ndirabatara mwana wakwa ni arabatara ucio ni mamu nake ta ndari wira gicagi
na Kenya arabatara gũsupportwo koguo rĩ ona nĩ ndauga prefer wĩra then ona ingĩona hau ha gũthoma bado no ngene bado tikare na mwana wakwa na mũndũ angĩndeithĩrĩria nyambie gũikaraga na mwana wakwa niĩ no ngene tondũ ona gũikara ha sister akwa tio solution tondũ onake na maũndũ make nĩ arabatara gwĩka ũũ ona sawa. Thank you very much. Tugagucokeria ngatho cia manyamũ. We have given you the number. Muciari, take time to talk to your child. Karoki mwaragiru gakue go, don't give up. Ndoka otoria ngai atakuaga ngo ni tondu wa ithui. Let's not give up on our families, let's not give up on our children. Na ngai ni agututeithia na ngai ni agutuiguira tha na maundu mothe ni megutika mako makugacira. Gutige na Marvel Hits na Train Africa. Thank you. O tora ngore tukumeithia ati ithuĩ Terrain Africa Properties Limited tuko turi andu ehokeku na thiini wa channel tuga currency itu ni kwihokeka nigetha tukorwo tugikinyaniria iroto ria tweriria andu genuineness every time na umuthi ni njuge ni nguoneka nigetha thiurukio ni simo kundu ngurani kuria makoretwo makitukendia project na riu ni tuoka riu tukora tukira andu gura plot inya tukuirigire gura plot inya tukuirigire o ni mugunda na twetaga Barista Garden Phase 2. Barista Garden Phase 2 ni kwa tuli kuna twara mundu agure broti cigana ithano aca inya aca broti ithano tumuongerere kimwe ciari inya tukuongerere kimwe niguo twendagia ndingiririkana na afure tugacoka tugakwira atiriri warikia kugura icio ni tukuirigira riu ri tuikarite guku kuma twambiriria kwendia project ino ni twendetie project ingi igiri Tuma na goko ni turahingũria mugunda wetagwo Liberty Gardens Kanyonyo tuiga tuke guku nigetha tuonie mwiroreri ati maundu maria twariria andu turatuika kuhingia na ri ishara ya riri ngugi ati twamenderia tutimatigaga tari a very good example uyu ni mwe wa eroreri aitu ara twamerie wagura broti inya tukuongerera kimwe na tukuirigire uyu twairiga guku tukirigirire guku toka CEO ni wona ndenda gukwira ona mwene mugunda uyu ndari oka kuona mwene mugunda uyu atwihokire uguo tondu ni wamenya andu aya na wanja tioneki muno ngakwira uyu nona ni agurire ithano by the way uyu ici ni wanja ithathatu tukimuirigira for free na ndirenda tume haha turi ndirenda tuthie tuone kamera turuge mwene uyu gitwaragira oro uguo twamerire ti drone ti story ni reality tukire fara uguo nigetha tukuonie nake uria wagurire riu inginya tukimuirigira nake ni ungi tukimuirigira nake ni irigiirwo gwothe akirigirwo gwake uguo chain link na gate permanent ati mundu ukiri arabatara tu no gwaka site house arithagie twi haha ri uyu jirani tuoyo tu tugithiaga uguo reke tumonie riu no yo tari muirigire tumuirigire tondu ndagurire inya aya ni irigire uyu we irigire giake atu requestire tumurugamirire tu oku airige akiuga atiriri arenda airigirwo na concrete twamerire atiriri na nona ni ahandite mababai tugire atiriri ngugi ithu agiko no twihoke ri ni tugukuhe cost ya kuiriga na tutume mafundi maitu matuirigire kundu kuriku riu nona ni iriga permanent na concrete na mberia mababai na mugunda nguririkania atiriri twendagia 300 uria gukite kwina mugunda wake uga atiriri ngurehete tata witu tondu ndiramwenderia 400 ona tutininete mieri iri haya ukatuthika ndenda gukuonia nigetha mwiroreri akorwo akiona atiriri wira uria turauta turamwira uhoro wa mugunda wi guku uyu ungi uyu riu umuthi ni exercise turacikira guku na andu ni marona twina jacket riria ri guku o nake ungirora muhuru wa bica gukuonia uria wothe tuirigite ugakinya oku oro kuria rugongo uyu agurire ploti 10 plots nikio urona kuria ikinyite tondu abidirwo agure inya tumuongerere cigana igiri ciuka 10 ko agurire broti 8 akiongererwo igiri na akirigirwo ungionia tuthie haya okungi niĩ ndĩrakwĩrire wĩra ũrĩa tũngĩruta gũkũ no kũmarugamirira tutigire indo ciao niciikite atia nicikarite wega o nake nĩ wona ũrĩa aka ndekĩra
Kihingo mwena uriku mwena uri ungi ona ingiaga gugutwara nyingi tondu na ndigutwarite ungi urarima guku ahandite miti yothe ya matunda no rindi ni aragethete mbembe na mboco ici ni ishara ya kuga uria tuuga niguo twikaga ati twi mugunda phase riu hariu ni twakinya phase 1 ya barista phase 1 niho tuli tuma phase 2 riu twi phase 1 tarora ona we ringi aiko ringi wi hau no wende kwiriga kia giaku na ringi ni wi ja bururi tari na Africa no magu facilitate nigetha wirige kia everything no gubangira tugubangira giaku kiirigwo nigetha ukione haria kiri na wambirie gwika maundu maria mangi mothe mugunda uyu naguo mweru ta merire riu twina mugunda uretwo Liberty Gardens Matu formula no ino ngura iwanja inyakaci tukuirigire haya no tugie atiriri nie ndingihota kugura inya uhoti wakwa ni 3 wagura 3 ri we tugukuhe uria tuirigaga ithue na ithue ri tuguteithia na mafundi maitu tondu ithue ni ithue maitho maku nona ta ungirora mundu uyu ri ona uria ungi ni irigite andu a matire guku ngugi meja wa bururi no riri ino ni ishara ati ni umakite haku na nona uyu nake ni handite miti yake so ndiamera atiriri gura Liberty 315 ona riu 10% 315 kashi tukuirigira wagura iwanja inya na tugukuirigira na chain link na tugwikirira gate permanent koko guothe twathiururuka icio ciothe twakonia brot icio ciothe cirigitwo wona ci handu hamwe uguo ni kugatiro nawe we deliver what we say na migunda yothe endagio ni train Africa ena title kila kitu na matigeciria ati tuirigaga tugathie na gate nona gate hale niwe watuhingure tondu Oshman ndari kuo gate iri o haria ungirora haria hari mundu wairigire na agioka kiiga ciake ku koguo ni ndiamera atiriri migunda iri ithue tumucaragiria ni handu guka uture na wikarage kundu kuriku that's all na mutikage na guoya mukigithia thiini wa kambuni ya Train Africa we tuikaite na miaka igana ni mwaka wa 3 uri warugamio ni mundu ngidarugamio ni mundu alafu na gutiri mundu ugaturugamia njira aige ni twagire ku deliver kiria twamwirire tweranire atiriri nawe ngugi ni kaba we ungihitirio ni customer no ndukanahitirie customer ever very right muthie na mbere gutwihoka na njira nene muke muigithie na kambuni ya Train Africa na mutikerira na twina mugunda mweru twitagwo the Liberty Gardens na brot ni cia muigana wa 50 by 100 kwina mai kwina thitima nikuo tu manage twakuonia Arina Simon 0713 64 22 21 wigire mugunda tuguteithiririe tukuirigire twikare tugikururagira na maundu mothe ni megutika makwa makigacira see you next time thank you Hero member of the Moro family tukwenda kunyita ugani thiini wa thabari ya guthie imwe kwa imwe nginyagia Masai Mara ino niyo thabari ya mbere twambie gubanga ta family na turamibanga kwambiria tariki 28 29 na tariki 31 by the way ni 29 20 30 31 28 niguo turathi imwe kwa imwe aiko hii ni uri wacera kuri ni maundu mariku makorwo Masai Mara Masai Mara hariu kiraria muno ni kindu gitagwo the famous world based migration and Nigeria last month and it happens to be one of the eighth wonders of the world ko tugathi kuona world beast ku ni tukona thwariga ni tukona miruthi ni tukona world beast kiumaga ni tukona indo cio nyamo ciothe cia mirigoro yothe ko ni tukwenda kunyita wera aturira the member of Morio family the first trip re turako tugibanga ya August tutongoretwe ni ndemetago Mavo Hill Safaris niguo tugako tugithie imwe kwa imwe na tuguthie thikũ ithatu tugathie muthenya wa Friday, Saturday and Sunday. Ni pesa cigana tukura tukiriha? Marihi ni 40 ha mundu mugima na ciana 30. Ni maundu mariko inclusive thiini wa package ino? Maundu maria me inclusive hau we ni Land Cruiser, transport through a Land Cruiser, a 4x4 Land Cruiser, a very comfortable one. Hena irio hau, which we usually call full board accommodation. Ate wathi kugo muri aria breakfast, ni uraria ranji, ni uranywa cai wa thaa 10 na sapa, na kundu gwa gukoma. Na rucini wokira we no kumaga rugathi ukirora kundu ngurani uguo. So ni wira wako no kuji present hara Nairobi, ngure thie Masai Mara, maundu makwa mothe ni catered for. Ona pack fee have been. Oh, thank you. That is so good. Thiko ithatu cia ukorwo tukiona mwago ngurani ni tukwenda kunyita ugeni getha bitikire gutwana hamwe na ithui kuma riu toima haha tugithie Masai Mara kwambiria mweri 29 na 31 niguo tugakora haha tumagare ku tuthie tugitinda uguo aikorwo hau ni ukwenda gutujoin muthenya ucio namba cia thimu cia Mavo Hills ni cio ici
0718 840 063. Jokere rĩngĩ 0718 840 063. Thank you very much ugetekera gutwana hamwe na ithuĩ tukiumagara imwe haha tuthi Masai Mara na maundu mothe ni magakorwo me mega. Nie ni ngakorwo ndiho na andu aingĩ tugakorwo twiho. Thank you.